Rũini na nĩ maũndũ makoragwo mathitũhĩire he harĩa nyinaga na Ngai na piũ piũ na nĩkĩo twaranagĩria na mũndũ gwĩtwo Mũcai nĩ anjĩraga nĩoĩ nĩkĩ gĩtũmaga ngorwo ngĩringithia rwĩmbo tondũ arĩa othe manjũĩ kũrĩa kũngĩ nĩ moĩ rwĩmbo nĩ ningithagia no niĩ gwakinya studio ngeragia kuoya kũgũrũ igũrũ gũkarema. DJ Giant, thank you very very much. Ũhoro waku my brother? Atĩrĩrĩ we ũhoro ũyũ wa gũcitukania na gũciringithia werutĩire kũ? Nĩ kũrĩ college ĩrathiĩ thikũ ici kana? Ndathomeire handũ hetagwo Redberry DJs ĩkoragwo gũkũ ũguo CBD. Ya kuma hau ũguo ngĩgĩthiĩ kũruta wĩra wa kĩrabu. So rĩkiuge experience nene ndĩmĩonete thĩinĩ wa kĩrabu. Alafu rĩrĩa ndĩ ika. Yes. No angĩkorwo harĩ andũ maragũthirwo na njĩra nene nĩ irabu ona DJs arĩa makoragwo irabu-inĩ mahinda-inĩ nyamũ ĩno ya COVID-19 ĩramũtwarire we ĩragũtwarire atĩa personal? Ndĩkiuga